muthenya wa muthi turaririria uhoro wa digital banking na nitweretherwo uhoro wa digital banking na nitwerwo atiri tiga gwiciria ati ti mbeca ciaku ni mbeca ciaku irauma bengi kana haria uigite nicio irauma bengi igathie kuri kuu uracituma na we niwe mwene gucituma kundu kuu koguo uhoro wa kuhenio na gutumira mundu utari we mbia uhoro ucio uraumana na kumana kuri we no ru tondu turaga ni kwaga umenyo ri reke ituhe umenyo nigetha tumenye uria tuguthi na mbere na kwigitira uhoro-ini wa fraudsters na uria tuguthi na mbere na gu trust uhoro wa digital banking. Newton Mburu tuhingire ndereti ya muthenya wa umuthi utwariria uhoro wa digital banking na mawitikio na mostly mwena-ini wa taruguo nurakora mundu urahenio ri hari mundu uhenagio rimwe mwaka kana ona miaka 5 na riu uhenagio maita mana hari mwaka akamenyera riu nginya gatwikire ni kamenyeri riu nginya onaugaga Equity niyo njuru kana bengi niyo njuru kana no ona kuria ndiraiga mbeca niyo oru nio mama heaga maundu makwa ngiiyagwo atia hihi no waririe psychology ya mundu tocio tondu oturia watutariria psychology niyo mara attack. Thank you muno Ann. Reke njuge atiriri no mari hindi ria andu aria mategaga koni aria mategaga thamaki ri magiagetagwo na kiria ikaga atia iriega no itagwo na kiria tariega oguo itegagwo na kiria iriega na nikio wonaga ta koni manship tari uhoro wa andu gukoni aria angi kana kuhenia aria angi ndio kiugo gia gikuyu kiria kiega gia kuga koni manship ni kiriko no ni andu acio maheni ti hindi marokire mbere yo tuonaga andu aria makonaga aria angi megiritanagia muno na kanitha no na riu aria makonaga andu makamahenereria makamaingiria box-ini ringi mundu ukuhurira thimo na akamenya ta riu national anthem ya most Kenyans ni gukwira mwathani eki atia gutiri ungikwira mwathani ndakagocwo umwaririe ringi koguo ukuigwa mundu akwambiria wega akuhurire thimo ruse mwathani agocwo na to ni ukiyona ani wa Kamauero agocwo no gwigaga ri wakambelio kaiga eke atia agocwo muno kuma haru wagitwariririo kahora ukiheagwo rugano nginya ukaingira rugano-ini oguo hindi ciothe mundu ni agiage na gwiciria ukamba kumenya mundu ucio urakwira no gicoka haria hateneri ngwenda kuga atiriri koni mani ship iri rari kuo mbere ri andu makonaga mundu ringi atumia na arume guku tauni tuonaga makionanio TV-ini ati akurutire handu na kuhenereria kahora magutwara keheri-ini uhoerwo nigetha mbeca ciaku ciike atia ciongerereke koguo riu ona aria mekuo riu digital ona ni mamuvaga with time gwiciria gutiri andu intelligent ta aria makonaga andu aria angi nima ndiuka ne cukuru magithomagira handu ukona andu acio ni mara move with the time maga shift kuma haria uria binu iria marahuthagira magathie ingi ici cia kuhenereria mundu multiply ikira namba na ikona nginya ugathie ukaingira box koguo ngwenda kwira uri uratwirorera tukoragwo twiguite hindi ciothe mbeca ciaku toria twerwo ni bwana Karuga itikoragwo hau thimu-ini cieku cie bengi koguo we horera ona we account yaku ni yahingwo ri ni yahingwo ni ngathie kurora rucio bas mundu ucio no amuraga ngoro immediately na rugano rwake rwakwira hau. Thengio muno Mr. Karuga ni ndina ciuria makiria uhoro wa digital banking njira nguthie ku ni maani ati ona tukiugaga andu megitire ni andu ni utingiaga umwe kana eri toguo twerwo ukuywo no tugakiuga atiriri bengi niyoete mitaratara minene muno ya gukugitira wa mbere ni guthomithia woka bengi ni guthomithio wa keri ni kuga ati na mbeo turauga undu wa mbere wahurirwo thimu ni mundu ona kwararia wega ta manager wa Equity kana mundu wa bengi aborore arakuhurira na mberiko taru ni ona ingikuhurira na namba yakwa na ti kundu tuyaine nawe ona ngwire ndi wa Equity ndugetikire reke ngwire ndeto cia bengi ngihuthira namba ĩrĩa yake ya bengi uguo ni kuga o mundu haria ari akarora namba ĩyo alright na ungikorwo no uthii uguo ukore o rimwe no wa duma conscious na no waiywo immediately no uhure thimu namba ĩyo namba ĩyo ya 0763000000 kana utume SMS 24990 right ni tukuhota gucokeria immediately na kiria tugucokeria ni ku hakikisha ati mitaratara yaku ni ya account yaku ni oywo riu nawe ri tondu ni muici wa kuiya
riu twaikura no ugithie gwa borithi na ni wega ngwete atiriri gutiri hindi bengi igakuhurira thimu ikwire ati ni turenda gwikira booster gwaku mugunda ati ya Equitel gutiri undu tocio. Number 2, gutiri hindi ukahurirwo ni bengi ukirwo ati account yaku tuone huana o tuone huana ithuĩ tuona weri no ukeo statement yaku nayo wike atia wone uguo ni kuga iyo ni uruga iria mahuthagira muno ukerwo ona ni turandikithia andu kuma na Equity ni tunyitanite na hasra fund oya thimu yaku uhinye riu kwina hasra ni iroka kwanza andu kirima-ini ri munene wa bururi to ni arokite riu no kanye ni turanyitanire iyo yothe icio ni ndeto cia maheni na ungiigua niguo kwahuana twina agent me hakuhi nawe ni tutrainite agent yaitu ni meguthie ni megukwira noguo ni kuga atiriri ona aria mahuthagira smartphone ukihuthira smartphone yaku ni makoragwo mekirite kindu gitagwo true caller. Equity Bank ni ikirite true caller certified business ina background ya green ici ingi ciothe cikorwo cia blue no arora ya Equity ina background ya green ina ruri rwa Equity na ni yandikitwo certified business uguo ni kuonania iyo ni legit na niyo yagirire. Thengio muno kiuria kia mwisho biu ciugo igire tondu mathaa maitu ni mathira ndatumirwo ka message hari ka message rute rugo ndahota gutumirwo magitua ni andu a Equity ka message gaka hari hindi ndonaga njagirwo gwikatira ka message gaka. Very good. Ni kiuria kiega message ugutumirwo weka transaction right angikorwo ndwikite transaction yo na mweri na no watumirwo message ire tigana nayo no me tondu tiwe wagika atia wa initiate message yo mitume kuri namba ya 333 tondu ucio ni muito message yo wamituma kuri 333 ni guka gwitu na ni guthie gwe authorities na namba yo ni kubrokwo. Thengio muno Mr. Peter Karuga, Mr. Newton Mburu na ageni aria tuma nao thini wa studio ni ndu wa kunyitanira na ithuĩ na ngwihoka o mundu ni athoma kaundu muthi nginyagia hingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranirie.